Tunenyere. Nyere ha. Gwitu ni Nyeri handu itura ria Thigenge. Handu hetagwo Kihora. Thigenge ndiguaga niko kwari kwa Wangari wa Maathai. Niwe wari MP witu. Aja. Na kuu nikuo nyumite ngagiciarirwo. Ona mami hari ari ni arakinyona. Akiona muiritu wake. Koguo twi Kihora primary haitu ni hau. Koguo na ranji twarehagirwo irio hau. Tutiakuaga ranji hehu. Tondu no hau thitwo hau cukuru. Ugagithio gakiheo irio. Na Thigenge ni kumite andu ehinya nginya ndagitari gikonya njirio kono na hau. Thigenge kumite andu abata muno. Na gwiciria kuu it's a home of champions. Really. Wendo niki kuringana nawe ta mutaramu. Wendo ni kuigua ukenda gutangikira mundu kana kuigua wina feelings cia mundu ucio kana kuigua ni uramwiciria mahinda maingi ni umwendete na githungu ni gitarikaga wega because it's a feeling of concern no gikuyu ni kiremaga tondu no kuita murigo wa mundu ni kuigua to kuite murigo wa mundu ngi no kaigua ni murigo ratuma ukenururuke na nikyo heze ndungo ngiria atiriri wendo wi cama gukira uki tondu wina wendo ni uiguaga wega na nikyo nginya muini augire atiriri ati kihoria kia wendo ni guikarania tondu wendo ni muhiu wendo ni muhiu ati na uri kwambaruruka ri nduhorekaga koguo kihoria kia guo ri ni guikarania koguo ucio niguo wendo no ru naguo wendo ri ni ukinyaga handu oguo wi cama ungitua guthuka ururaga tangaita wi cama ta uki ona nginya gukira uki no watua na kuguthira ururaga ugakira ngaita kwi wendo mithemba igana kwi wendo ri no ukorwo ketucoke wendo wa mucii tondu uguo niguo tugukiaragia hari undu mundu angenda mundu na mwende wendo uria numu wendo wa riri ni ndakwenda nawe ni unyendete koguo ri njugaga wendo uria wa mahindi ria guthomithania kana hindi da ndina seminars njugaga atiriri wendo wa mari ni uri freedom kana wendo wa mari ni uri wiyathi ati wendete mundu ucio na ngithii hakana ha wani ukoragwo na assurance kana ni ukoragwo ukimenya atiriri mundu ucio gutiri undu angithika muru he wendo nginaguo wendo wa kwigwatira ati ukegwatira ati mundu ucio arikaraga kamuria wiku mwena uthaici nikiureka thaici ucio ni wendo no muno tu wendo wetagwo possessiveness kana wendo wa kwigwatira wigwatire mundu ucio ati ndungikara utari nake koguo ni wendo maita meri hari uria uheanaga wiyathi ati ukagona muthuri waku kana mutumia waku na thie ku no agacoka ucio niguo wendo uria survivaga thini wa kihiko kana niguo wendo uria uturaga no wendo uyu ungi naguo wa umako uthire ku uturaga ku ucio wendo niguo taikaraga na niguo kaingi urigagiriria njuragano nigetha ngucokerie kiuria wega ri njiraga andu aria ndirathomithia atiriri ati wendo ri uhana ta kanyoni ungikenda muno ukahihinya uguo nigetha gatiko ni mundu ngiri kanyoni kau ni gukwaga kuaga nako ungikarekereria ukanyoni kau ugi atiriri ati acai reke ndikarekererie ndiri no horo nako kanyoni kau kombukaga na gagathii na gatigacoka aguthii kumba handu hangi no hari mundu ngi nake ugaga atiriri kanyoni gaka ri ngugatunza wega ndikahe freedom ire yagirire na make sure gatigathii muno no ni ngukarera iyo niyo nyoni ire ikaraga koguo ndirenda kuga atiriri thini wa kihiko kana wa relationship ri nyoni wendo ugi possess muno ri wendo cio ni gukuaga itono wa uhinya na niki andu moraganaga haya ugi urekereria muno uge ni athie enda kunjokerera ni akanjokerera ucio ni guthira uthiraga no ugi unyita wega he freedom ire yagirire umwendo uri yagirire wendo cio ni guturaga koguo na taruri andu ni mendanaga andu thikũ kwina wendo na andu no makendana na no marakihikania no bado no turaigua kaingi wendo ndurarikiriria wega niki gitumaga wendo thiurure wendo ururaga ni riri ni kihumo kiaguo eke gwire njoroge thikũ ici andu ni marendana ni undu wa itumi itigaine undu wa mbere uria njugaga ta mutarani wa kihiko gutikanagie gitumi kingi gigutuma muhikanie tiga wendo no andu aingire ni mahikanagia ni undu wa ciana andu aingire ni mahikanagia atiriri ni turendanite na hihi muiretu ri ni agia nda kana njuga na njira ngi ni agia ihu wona agia ihu rugo gatuika atiriri hatikiri undu ungiru agitigara tondu ni ugukigia mwana ri reke twendane iyo ni reason njuru muno ya kuingira kihiko-ini reason iri ngi nayo njuru ni riri wa wina ciana na ninde na ciana tuke tureranirie iyo ni reason njuru muno undu uria ngi naguo ni riri we kuria ringi ndiraikara ri
kana nituge ni kuria ndiraikara no nie ndi mugikuyu nawe mugikuyu arangi othe maturigiciria ni ndurire koguo wetagwo convenience koguo tukona atiri ntuikaranie tondu turi agikuyu gitumi kinene kiria kiagirire andu mahikanie ni wendo kwendana ati no jeherie ciana no jeherie mbeca tondu nakuo kuri andu makihikanagia ni mbeca mwiretu agaika mathabu make agakiona haha ni ngurira hena kindu kingirio koguo reke nyingire indo icio ciothe iria citumaga andu mahikanie tiga wendo ri no cicokaga kunina wendo tondu mbeca ni ciukaga igwa igathira ciathira akaumiria ciana nacio ni nenehaga cikamutiga muri inyuere na tondu inyuere mutiendanite ri mugatigana nayo uhoro wa mwana uhoro waku nwagianda kana no watuika muritu muhikanie wona mwana ucio anene hari kana aciarwo ri mwambagiriria kwaga kiria mwendanire koguo nikigenda kwira mwiroreria atiriri gitumi kinene kira kiagirire andu mahikanie ri ni kiugo wendo tondu wendo ni uturaga koguo wagirwo ni gukorwo wi muthingi wandu kuhikania no andu aingi matimenyaga uguo maraigwa tondu ni ndiraigwa feeling na ni feeling ni tuthie ni koretwo githoma ngatheti-ini no kaigwa nginya na githio ku Inooro tukianira ati andu maroragana ni undu wa wendo na angi makeika niki ndi kiratuma mundu ye no eitire kana no uragire mundu uri ungi undu wa mbere mundu agikinya kuragana ri gitumi kia mbere kuragana ri ni insecurity ndi ngumbita ati anagikuyu kana ni kwaga kuiganira ni kana ikigwa ati muthuri ni athire na kuja kana mutumia ni athire kuruta wiraja nayo insecurity kana kiundu gia kwaga kuiganira ri gikaingira ngoro ya mwendwa wake akambiriria kuona riu ni hindi mena muthuri muna ni hindi ki koguo ki insecurity kiuri gikamuhe hinya kana gikamutriga kugera mwenzake ngero na ingeo maugaga atiriri ndaiguire ndingihota guikara itari nake nikio ndamuninire undu uria ungi naguo ri ni thiini wa relationship muno na arume majoherere ni turona niyo maroragana tondu ona ngatheti-ini ni makirio kuona okoro njoroge okire mundu rume tondu aingire ni turakionire nginya mwena wa ugitiri ni kugite na maundu macio muno no tigukenda kwaria tondu niyo maragitugitira ati ukaga gwitikira no utigwo nona koguo muiretu agakwira atiriri ndigukuhikirai ni undu wa itumi fulani nawe ukauga ndingikoma no yani ndungikara no ngi ndimuoyo kana ndungikarania no ngi ndimuoyo koguo ri agakunina nake nina nigetha inyueri mwehere agakunina mukehera koguo ni undu wa riri ni wendo ya gukwiraga wa gupossess waingira thiini wa relationship na niguo gwenda kwira herore riri mugikaingira thiini wa relationship mutahikanitie ri undu wa mbere mwiroreria bataire kumenya atiriri riri ni ihinda murekana kigeranio koguo kigeranio njorogeri no uhituke kana wage koguo ri waingira ri ingira atiriri ona ingitigwo no wega na nigwenda kwira arume na ni ndirokirira mundu tondu na nigukeria ndeto cia atumia nigwenda kwira arume wona watigwo tiga gwiciria kunina mundu tura watigwo nigetha ugie na chance agutiga tondu ndarari we na nigwenda kuga atiriri aingi o matigagwo makauga atiriri ati mwiretu wakwa ri ndimu wakwa ri guciria hwairi ni ararakarite muno nikiranjirire ni akundiga njetereire atuike suba nigetha njitikire ringi aca mundu akibanga gugutiga akoragwo ekite mathabu make makaiganana koguo ndokaga gukwira mwaranirie okaga gukwira uniform okaga riu gukwira we auka gukwira nini fagite no haria tangikwira ni fagite koguo tutigane koguo ungigatigwo ni mundu kana mundu akwira ni agugutiga tiga gwiciria kumunina ni njiraga andu atiriri as a counselor ndimeraga atiriri itikira decision yake na githungu kwiragwo agree kana itikaniria na decision yake you make your work easier kana ni wihuthagia no taru mundu akundiga kinya ni ndiramwenda agutiga tondu wa riri relationship ino ri ni njiraga andu atiriri relationship igithira ri ithiraga na gitumi na nikio rona andu makiuragana tondu hindiria mundu ya gutiga wa mwiringiriria wacoka wa mucokerera wona relationship ya thira na ndio kana nuonete TV ni jirani maugaga atiriri andu acio makiuragana aria mokaga TV ni maugaga atiriri ati uyu mundu ri ni marambite gutigana na mutumia wake maracokanu koguo macokano ni ri aramuragire koguo mangiragire gucokano ri ni mangiraturire koguo mugikona akiuga wa mucoka niguo ri agaki mundu tondu wona wa mucokerera mahitia maria matumire mutigane mokaga me double koguo angikwa gutigire tondu ni umire naja ni tuge for example mutumia waku wa mutigire tondu ni umire naja ucoke uge acai andu ni mohanagira reke tucokanu wona mwacokanu ri no wakuma naja ringi koguo manaja ringi ri ruo kuga ninge ndikumuhera ndamuheire ria mbere koguo gakika ati akamumudia koguo
relationship ici cia gucokanwa andu magitiganaga ri icio wa mbere ni cirarehe njuragano tondu uraigua kiundu kiu ni giukaga rita riake na ni njiraga andu atiriri watigwo no watigwo tiga gutinda ukienda kumake to pieces tu uyu uragutigire ni arekire mathabu make koguo ndagika ya mwisho we mwene no uri safa no we aguthi na mbere tondu ni aratuite igio kai hitre die strong ukira wendo buku ya Solomon ri yugaga atiriri tugigicoka mandiko-ini ati wendo wiruo wendo wihinya tagikuo it is as strong as death koguo hindi ya andu eri mendana ri nikio onaga andu eri mendana ni mahotaga guikarania na makahota kumaniriria na wendo cio kamata gukira wa brother na sister tondu wendo ri wihinya otoria gikuo kihinya koguo nikio ndirauga atiriri ungicoka wongererwo matuhu mangi makwigwatira ri riu ningi utuikaga wihinya muno makiria na nikio gitumaga wone ona muragani uno ungithi gwika counseling na kujera ungithi umurie kiama kingihanika mutumia waku acoke muoyo uyu uroragite kiama kihanike ri ungika atia maugaga atiriri no ndimuragire ringi koguo matikoragwo na remorse kana matikoragwo na kwirira tondu uria mekire passionately tondu mekaga tahinya wake wa gikuo koguo niguo ndirenda kuga atiriri wendo wi hinya na nikio ndirenda kuga ukigira thiini wa relationship wambe wimenyerere muno tiga kugeria tondu wona wageria no uri uragwo no yarageririe na makiringirite kihiko-ini aroragwo haya na niho ndirenda kuga atiriri ungigira thiini wa relationship ri he sign uroraga ukona okiroko gutanatuka ukarora ukona atiriri mwendo uyu wakwa no wanjurage tari for example hindi ya mwendana mutike courtship mutikiendanite muno kai mungikihitia tondu ni kiwendo nikihiu na wendo ni uraoverride ni urahithirira tumaundu twingi ni uhithagirira maundu maingi muno na nikio njugaga be real uga akadi ciothe metha-ini you take it or leave it okoro uthekaga ukagwa na giti theka ugwa na giti nigetha riria ukagwa na giti mohikania ndakamaka koguo ri hetu sign wagirire ni kurora kungikorwo mundu waku ni uramwenda kana ni murendana no hindiria murendana ni ararekia miario igi ironeka ni desperate taru kuga atiriri I can't live without you kana ndingitura itari nawe we ni uturo wakwa mundu cia arenda gukwira ati anjoroge ati we ni uturo wakwa koguo hindirio kandiga ndigatura nawe ndugeka atia unfortunately airitu ingi kana meciragia atiriri ni mistari ti mistari mundu ndangikwira ati we ni muoyo wake wait a minute make sense no andu ingi maukaga makanjira ni anjiraga ati ndangihota atari nani ndangihota ki reke tuone ati amurogani nake mugima mugima miaka yothe araturaga ri ni araturaga na ndurariho no ru hindi no gwacoka gwatuika atiriri o rubasade ni ri ndangitura atari nawe iyo ni miario desperate na we mwendwa wake ni upataire kurora undu uria ungi ni hindi ri arauga ntuge ni news murawatchita icio ru irakionania andu ni maroragana ukaigwa kiuga atiriri ni mundu angejika uguo nani none arakwira atiriri na njira nguhi we nawe riria ukanjika uguo we nawe uguo no guo ngagwika no andu ingi maugaga atiriri ati ndangejika uguo ni njaragiria atumia ingi mutumia ringi akanjira atiriri ni gwakwa ndirathire runguo riri ndirakora njuguma na tene ndiramikoraga na kihiko giakwa kina thina ngamuria atiriri woria muthuri agakwira atia muthuri ndaranjariria tutiraraniria no miario body language iranyonia atiriri maundu timega no mutumia ucio ningi wageria kumusave akauga atiriri aca ndigwiciria muthuri wakwa na ithe wa ciana ciakwa no weke atia no wanine na nikio madarasi ingi maugaga atiriri the lighting was on the wall ati maundu mothe ni monanagia no we expectaga no ndimunine koguo ni ngwenda kuga atiriri ungiona sign ta icio umeria sign ingi nayo ni hindi ria mohana no riu kihiko ni gikorwo na mathina ni mugwikaniria ni ario ki wone uri mwe ni ahuria kahiu are kiundu giekika hindi ria kwendaga riu mwana agoka kana kiundu gigoka kugwa karekia kahiu iyo ni sign ya gukwira atiriri we uma uthie no ni kwaringika kiama riu no watumia ingi maugaga atiriri aca ni kuhiukirwo hatire kuhiukirwo na ni gwenda kwira mwiroreri atiriri mundu wa gukunina kana mundu wa gukuruta muoyo ri akoragwo abangite it is a well planned act
na bangaga nginya mĩeri ĩrĩ mbere no andũ aingĩ matitĩkagia maugaga aca nĩ thigara aranyuĩte nĩ bangi aragucĩtie aca bangi ĩkoragwo arĩ tigiti wa kũmũhotithia eke gĩko kĩu koguo ũngĩkaigua nĩoka na kahiũ na nĩarenda ũguo umenye nĩ gũcibwo no the next time rĩ ageka ũndũ ũcio wega aka make sure kira kia mugirĩrĩria rĩ gĩtiriho okorwo nĩ ciana rĩ cikamba cingatwo nja na nĩkĩo igua gũkĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũragagwo atakũmenya aingĩ ao nĩ makoragwo moĩ koguo rĩ icio nĩ saini ya mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrora koguo ũngĩkona mũndũ nĩ arakũhahũra nĩ arakũmakia kana angĩ nao magakwĩra atĩrĩrĩ we mũthenya ũmwe gũkũ gwakwa ũrĩa wĩ kĩndũ ndukoyo wĩ mũndũ mũtumia ũranjĩrĩte ũguo akĩnjĩra atĩ mũthuri amwĩrire wokoyo wĩ kĩndũ ndukoyo wĩ mũndũ koguo nĩ kuona atĩa ũkoyo wĩ mwĩrĩ gĩtwarwo na gũkũ gĩtikĩrĩa koguo akwĩra koguo na nĩ ũraikara kũu nĩgetha ũtuĩke kĩndũ koguo andũ aingĩ nĩ makringaga na nĩkĩo iguaga jirani magĩũka TV nĩ marutaga ũira makauga atĩrĩrĩ ũiki wao ũrarĩ na thĩna no tũtireciragia no makinye hau koguo life nĩ fair nĩ kũheaga chance ya kuona no we ũkaigino ũkauga mũndũ wakwa rĩ ndangĩka atĩa ndangĩnina Kenyambe ngũthomere ndũmĩrĩri iroka ni muthuri wakwa ndamũnyitire na mũtumia ũngĩ gwakwa nyũmba gĩtanda-inĩ gĩakwa kuma hĩndĩ ĩyo njiguaga ndĩmũthũire ndĩmuonaga ta atarĩ mũndũ na njikaraga gwake nĩ ũndũ wa ciana njĩke atĩa harĩ ũndũ ũngĩ andũ aingĩ kũringana na experience yakwa tondũ nĩ ngĩikarĩte counseling-inĩ rĩ na arĩa ngĩcemanagia nao na ngathĩti mũndũ ũyũ ũraikara nĩ ũndũ wa ciana rĩ waikara nĩ ũndũ wa ciana no waikara nĩ ũmenete mũtumia waku na ririkana Njoroge tugire atĩrĩrĩ wendo wĩ cama no watua kũrũra ũrũraga gũkĩra ngaita koguo mũndũ ũyũ ndĩrendete rĩ ndamũmena rĩ ndĩmũmenaga with full measure kana ndĩmũmenaga ndĩrĩkĩirie nĩ njĩraga andũ acio atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ ũgũikara nĩ ũndũ wa ciana rĩ na ũigue wĩna urge ya kũmũgera ngero rĩ ũmũthiĩ thiĩ ũgateithĩrie ciana haraihu tondũ angĩkorwo nĩ amũnyitire na mũthuri ũngĩ rĩ nĩkĩ na mũthuri ũngĩ rĩ nĩkĩ kĩngoro-inĩ yake kĩndũ kĩrĩa kĩngoro-inĩ yake nĩ rĩrĩ nĩ rũmena na any time no amũnine na handũ ha makue marĩ erĩ nĩ ũndũ wa ciana rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke ikare haraihu ateithirie ciana haraihu tondũ ciana ici nĩ iramũbatara ta ithe na no irabatara nyina onokorwo nyina nĩ akumire na mũndũ ũngĩ rĩ bado no iramũbatara ta nyina koguo nĩ mambe maraihanĩrĩrie na ateithirie ciana haraihu otherwise gũkũ nĩ kũrĩgera no ngeni my husband last night aliniambia ati ame dream at our spirit zikifight Karani tukirua spirit tukirua sikirua gwiciria tondu kiu ni kiroto ri akaige kiroto psychologically ni ukiuka ujire kiroto ri ndigitauraga ta pasta ta pasta ati macio ni mapepo ukatuhoe tu ya maruhaha ni ndigitauraga tariri like a psychologist ati kiroto ri ni meciria maria watinda ugiciria kana meciria maria marekira guoya thini waku koguo ri hindira na ni uramagiririria ewe muoyo kana muthenya utari toro wakoma ri utwikaga unconscious koguo ri nduhotaga nduri na defense mechanism koguo meciria maku mokaga me live koguo korwo wiciragia muthuri waku no murwe ri hindi yo niri urotaga mukirwa tondu hatire kindu kireka atia kirakugiririria koguo turotaga ni undu wa ma kaige uri andu marotaga ri marotaga ni undu ukoragwo uri conscious thini wao taru no ndeciria atiriri ni ngukinywo ni ngari na ngai andeithie ni ngutura muoyo ndi ngukinywo ni ngari riu we ndeciria uguo ri muthenya-ini ri ona ndauma guku ri ni nguga atiriri cindwe kana ndikwenda gwiciria uguo no tuku hindi ria meciria makwa mahanite tama ndikuga ta magikuite kana ta mahorerete ri meciria maya ni makugia na kanya tondu hatire kindu kiramahinga koguo njugaga atiriri ringi ino ni fia uyu rarotire nayo ni fia na bataire kumiconfront kana kumingethera nigetha riri meciria macio mamweherere tondu ningi fia yo ri ni guthukia marriage tondu akugia na kiguoya muthuri okata kumukuhiriria riugaga ngai uria ndirarotire muri anjuraga haya andu maikara ndiroria atiriri anti trufena andu magire guikara kihiko-ini mena guoya
nigetha turanie na mundu tondu waria mari by then ugutigwo ino niguo ndiruga atiriri kihiko kiendaga transparency kana waragania ndiukanda keria kiega ruri mutumia uyu ri abataire guthie ere muthuriwe no matihetanetie ni kurota ararotire na ruri no na iroto nacio ni irehaga thina no aririkana Jusufu arotire akiendio koguo no heane kiroto giaku na gukihani oguo no ni gwenda kuga atiriri amuhe na njira ya ugi amwire ni ndirarotire kuhanona na kuhanona no ndirenda kuga nima no nducio ni urajikira guoya muthuri muge nake ri ni akumuteithia kubaka muguoya ucio tondu ni akumuhe assurance atiriri kiu kirari kiroto na tondu ni ndirona ni undu we meciria makuri ni ndakuhe assurance of my security ni ndakuhe assurance ya wendo wakwa no angithia mwire atiriri eni tondu guo niguo reciria kana kiroto giaku ni gikuma ica ikuhi no na ti wega na nikindiruga andu taya atumia ingi ni kwiyuraga meyuragaga ona gutuika tukirikia nitukwari uhoro wa kwiyuraga uri ungi kana mundu urenda kwiyuraga tondu thiini wa society itu ndingikwira ni ndirenda kwiyuraga ugaga thie atena ndugatuhandire mianga twina yo guku tiga tumaragia uri handu hambia uri mundu ucio ngina uri kwa naguo riu naho hauri kuga mundu angikwira ni akwiyuraga tondu ndirathiite social media ndirakora mundu akiuga ni ndirarikanirie na uturo ndiraigua ndimurituhire ni maundu ndirakwira andu aria maramucokeirie njoroge andu ingi maramwiraga thie uria gukira guthio gikara ati kana angi nao makamwira we thie ona tiga ureciria twina mathina maigana atia no ugiga ni taru mundu angiuka gwakwa counseling ajire ni ndirenda kwiyuraga niona wa mbere ndufataire kumaka kana uria tutrainitwo tutibataire kumaka ni ungiuka ujire ni ukwiyuraga ri kiria ke mbere nyamba gukuria ri uria yuragira ku na ukeyuraga ri ndirakuria uguo nigetha amenye kana nigetha hote gwika ati no nguragi uguo nigetha riri ahote kuya information iria bangite nginya tondu ngiaga guthituka ri ndungi block kana ndungihinga ndungihingiriria no ya andu aingi taru gwetawe I'm very sure ajero yogero mundu ni arenda kwiraga ungimwira iyo ni cindwe ambotengere gwe pastor agaki no kancelare ndwagererirwo ni guthituka riu kugo ndimuragia atiriri niki kingituma wiyurage na hihi ufangite kwiyuraga ri nigetha uhe information tondu information is power ninge kuria oguo ri murigereria wakwa ri ndirenda gukugiririria wiyurage no mundu wa kawaida ri angirwo mundu ni arenda kwiyuraga ri adiraga no horongi na tondu ni de cancer na ndihota kuihura kana tweka cancer matihota kuihura thiini wa Kenya ri undu ringi enda kwira mwiroreri ni atiriri ungikerwo ni mundu ni akwiyuraga especially mwendwa waku ri hari undu mwe mundu afataire kumenya ti mundu wothe wendaga gukua ona angikorwo ni abangite kwiyuraga ri ndakoragwo akienda gukua kiria ndaga kiehere ri ni ruo ruria rwi thiini wake koguo ungimeki kweheria ruo ruri mundu uyu ndangiyuraga no andu aingire matihotaga kudiru na ruo ruru tondu psychologically njorogeri mundu uria wendaga kwiyuraga ri akoragwo ari maita meri uria angithimwo guo ni a psychologist akoragwo ari maita meri he mwena wendaga gukua na he mwena wendaga gutura koguo we mundu uramuteithia ri ubataire kudiru na mwena uria urenda gutura utigane no uria urenda gukua na nikyo kaige ona moka counseling ni macenjagia mibango yao ya kwiyuraga koguo ri duka muthingiririe ati thiuga kue nona koguo ubataire kweheria undu uyu wake urenda gwika atia urenda gukua na he maundu utafataire kwira mundu uyu ubangite kwiyura haya mtamariku wa mbere ri ndufataire kumwira thie kana umwire umutwe guilty ati we duhana tangania ona ithu twina mathina na tutireyuraga ndufataire gwika uguo no ufataire kumuonia uhoro wa muturire no mwe encourage kuma hau haya riu rike he mundu rajuria atiri does it mean that if infidelity happens then couples should always divorce no ni dina uguo ndauga atiriri hari ungigwa hari modo waku ni araumire nja na uigwa atiriri wina urge iyo ya kumugera ngero uma uthie no ungigwa ni ukuhota kumihando wikihiko-ini utakuraga mundu ri ikara mwarie no ungigwa ati the only solution ni raigwa no kumunina ri uma wehere muteithirie ciana mwi haraihu ningiona no muheane space hihi muone kana ni mukuhota kuhotana thutha-ini njiraga maisha muthuri wake agurire njara na kimira yo niyo igakuraga na ndeka ya mwisho kimuraga uyu arajirete njoroge kuma kurwitwo Kombu Joy uguo no guo gukwirite ni makoragwo merite mundu ni ngakunina no yo kaga gwitikia ukauga uyu unyendete una tuciarite ciana nake ndangijira no nginya earie life hari undu ere fair ati no nginya kwire
kana Ngai no nginya akwire ni ndete muthuri wakwa muno na ngamwihokera mwire na uturo wakwa no riu wendo ni wanyihire ndamenya ni arathie nja na akianjia gucenjia ndamuria niki gitumaga eke uguo ndanjaragiria njike atia ndikumwira athie no ngumwira atiriri guthie nja ri uria njugaga na njugaga kaingi muno ri muthuri guthie nja kana mutumia guthie nja ri ikoragwo ari indicator ya maundu maingi muno matarahanika thiini wa uhiki no andu aingi ri matiritaga guthie nja no matitiritaga the main cause koguo guthie nja ri ni gasaini ni ndogo iratoga kuri mwaki urakana na guku thi koguo mutumia uyu angimenya kira kiratuma muthuri umenja kana asolve maundu maria maragerera thiini wa kihiko giake ri no ahonokie kihiko ni muthuri wakwa ni ageretie kunywa dawa no ndakwire na ni ndigenda gucoka gwake no acireke ni maranjira njoke njike atia wabere ndakabe gucoka reke mambe marie na kungihoteka wanyuite dawa ri ni atwarirwo kansila Kamau Maundu ma mucii ni marito hire riu no ni ko mucii ni mirito muno ndiramenya tukurora nako ko kiuga ni ndogo mucii ri ni mirito njoroge urona ongerwo mwe utinde naguo muthenya ndongi uria ndi naguo ni unemete uguo ri kaba mundu arumio mwe kana tigwa antiturufeni mundu ataiga kurumia umwe na ni muritu mucii ni mirito na ni ndogo no niki kama ni uragia tiriri ukona hindira kwendetu andu ni ega kana hindi andu mendanite ni kwega no mwahitania ukarigwo ka mundu no etuikaranagia nake ni wona kindu takiwa naye ni kuri na nikio undu ucio ubataire gucuvwo woka ndugetikire gupayan kana kuiganirira mwahitania ni gikombe cuvui hau ndukareke horo wa thani ningi ukore wa gikombe no ngirora ri na ni njo ndari uguo no ngoikirio ciugo mathina maingi ma mucii ri maumanaga na arume kiatumia ni arume mathina maingi ma micii na ndore kamera wega ni arume ndu wewe kana muno tono wa mutetera arume no magro gucenjia mundu rajira ntiriri mundu rajuria tamakari mwe oroga muthuri ati taruri oroga ntiriri my husband keep telling me I'm cold and also keep him saying I don't give him love and I give him everything but he has an affair and I knew nona kira tumakore cold nona ara heha todo ariri reke gerie wood kwa ndomo ana heha todo ariri wedo wake ni wagayanio na rege muthuri ni aramukompea na uri ongi na thuri nao ni oru ni makompeaga ruko guori akona ru uyu no nginya kihehe todo uri ongi ni muhiu no mutumio ni atige kurora hau ni agerio ria angikihiu na amenyo arore angihiuha amenyo ria angihehura agikiria kwea aya todo matha maitho ni mathira mundu angikwenda angikuona ku mundu angenyenda kwa mbere ndora social media anti-trufena wathi anti-trufena wadumira message ni njokagia ndiendaga kuheana namba yakwa ya thimu tondu ihanaga ruta kuhakwo iri gutiri undu ungi ngikihota gwika ni gukuhurirwo no uguo anti-trufena uthie Facebook unyandikire message kana Twitter ni ukunyona anti-trufena na wana wanyandikira wanyenda no ukunyona na niwe wandikaga column ile ya Saturday magazine ni nyandikaga column ile ya ngatheti ya Saturday itagwo Dear Anti-Trufena ni ndehagirwo mathina maritu maige muno koguo ona thina waku no unyandikire hau na ni gucokia ndiguguconora ona ndaga gucokia hindi yo nginya social media no ndicokia wega ni gwaka mucii na ningenda kuhoera mucii waku rugame ndigakiria na kihiki understanding kana muthuri understanding na Ngai aroguteithia na kwa na gutikagia bibi na bati asante sana ndio muno shetima nake mrenya wa muthe etagwo Anti-Trufena ona shirishi cede mwatu manigogeria uria egushikinyira nigetha amucokere na njira o mundu na kiuria gake tondu ciuria ici ni nyingi muno na tutigeta gucokia ciothe ni undu wa mathaa maitu ni mathira riu ni hoto gutiriha tafari ya Inooro Ruciini mrenya wa muthe kaida gatari gucoho mundu gutuma ikojenga na ndiri twa ihura ni maraingira na tafarira yake muri ningi tagwo njoroge wa